Mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ wa 2018 nĩrĩo thirikari yagathĩkire watho wa kũgiria ũtemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ ya mũingĩ kumana na ũgwati ũrĩa wang'etheire bũrũri wa njũĩ kũhũa maĩ nĩ tondũ wa ũtemi wa mĩtĩ ũrĩa wakoretwo ũgĩthiĩ na mbere. No rĩu rũhonge rwa mĩtitũ nĩ rwanĩrĩire kũregeria watho ũyũ mĩtitũ-inĩ ĩmwe ya mũingĩ kũhe kanya ũgethi wa mĩtĩ ĩrĩa yothe ĩrĩkĩtie gũkũra. We are urging sawmillers who have been operating with these areas that they come together, because I know the processes will be done through bidding. They come together, form an organization that can bid competitively with the other sawmillers who want to engage in the sawmilling business. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu eka 5,000 nĩ cirongoreirio gũkorwo ikĩgethwo mĩtitũ-inĩ ya Timboroa, Sengalo, Lorengo na Ainabkoi, ũndũ ũrĩa ũgũtwarithio na mbere nĩ andũ arĩa mahetwo marũa. So 4 stations we have earmarked for partial lifting of the ban here, and I think the other stations are in Elgeyo Marakwet, that is Elgeyo and Kesup forest stations. Mũingĩ ũrahinyĩrĩrio ũthio na mbere na ũhandi wa mĩtĩ na kũmĩmenyerera nĩguo ĩkorwo ĩrĩ na ũguni ũrĩa wagĩrĩire harĩ marĩa matũrigicĩirie. We are encouraging each and every person to take a personal responsibility in conservation of the environment. As you think about the environment, think, how many trees am I going to plant? Ũhandi wa mĩtĩ no ũgĩtwarithio na mbere, mũingĩ no ũrahinyĩrĩrio ũkorwo na ũmenyereri na mĩtĩ ĩrĩa ũrahanda hakuhĩ na njũĩ ndĩgakorwo nĩ mĩtĩ ĩngĩcũngĩrĩria cihũe. We want to encourage eucalyptus ipandwe kule, hakuna sehemu za majimaji, sehemu za chemichemi, because at the end of the day it will contribute towards the lowering of the water levels and also the quality of the water levels. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.